Thengio muno. Niĩ njĩtagwo Simon Wachira wa Mwangi na nyumĩte itũra rĩa Njororoko kũrĩa Nyandarua, na briefly njĩtagwo Naitekei tondũ ndateire ngũbia cia mũndũ andeithĩtie nacio ngũbia 3, na ndamũria nĩ mbeca cigana akĩnjĩra ĩmwe nĩ 30,000. Rĩu wa multiply by 3 cigoka 90,000. Ũguo nĩguo ndagĩire my stage name, nake Kamson mami. Mũndũ ũgwĩtwo Naitekei he kĩũria na mbeca cikoretwo cigĩtĩrendi gũkũ ũguo mũno mitandao-inĩ, na kũrĩa kũragĩtuĩka atĩ nĩ clout chasing ũragĩka. Mwena waku nĩ clout chasing ũragĩka? Thengio mũno, kĩu nĩ kĩũria kĩega, na nĩ ngoretwo ngĩreceive thimũ nyingĩ mũno kuma kũrĩ mafans makwa, na reke njuge nĩ ta woria kana woria ũhoro wa mũrimũ, na tũngĩũria kĩũria kĩu no njokie njuge yes, nĩ ngoretwo ndĩna issues cia health, na though ti physical, no nĩ ngoretwo on and off, ngakorwo ngĩthiĩ thibitarĩ na ngakorwo kuo. So harĩ macambĩki makwa no nyende kũmathereria atĩ nĩ ngoretwo na issues cia health, na tondũ nĩ mwakinyĩra mũno, na mafans makwa nĩ makoretwo me worried mũno. Niĩ nyambe njuge ndingĩenda gũthaka na kĩndũ gĩtagwo mũrimũ, tondũ mũrimũ nĩ kĩndũ kĩngĩnyita mũndũ o wothe. Ũguo kuga nĩ clout chasing, niĩ ndirĩ ndeka ũguo. Nĩ tũinĩte nyĩmbo nyingĩ mũno na nĩ cikoretwo cigĩthiĩ wega, ũguo na tũtirĩ tweka ũndũ ta ũcio. So wa mbere ti clout chasing, no o toguo ndakorwo ndamwĩra ti ũndũ physical ta ũcio ũronekire mbica-inĩ, na nĩ ngũka hau ha mbica. Actually thaa ici tũraria na inyuĩ nĩ njagĩrĩirwo gũkorwo ngĩkwo surgery, but I'll do that after, of course, schedule yakwa after ndauma UK, tondũ ndĩna thabarĩ ya UK, na nyamũ ĩyo nĩ ĩra involve surgery mwena wa gũtũ. So ingĩkwo thaa ici ndingĩ travel na ndege, so nĩkĩo ĩkoretwo ĩkĩhũndwo, na ũguo nĩma nĩ ngoretwo ndĩ mũrwaru, na hau nĩho ndĩ thibitarĩ ndĩrakorirwo ngĩandĩka after gũtirĩ ũndũ ndũngĩmenya ũrĩa mũndũ thibitarĩ aiguaga until wĩkore ũrĩrĩ-inĩ ũcio. Hĩndĩ ĩyo nĩrĩo ũmenyaga kweri hena ũritũ naguo ũragerera, even psychological, na hau nĩho ndĩrandĩkĩire rwĩmbo, na ndandĩka rwĩmbo ngĩkorwo nĩ ndarũcutĩire o kũu, and na nĩ mahĩtia mũno harĩ andũ arĩa nĩ kwenda fan wakwa, tondũ niĩ ndingĩenda fan wakwa one rĩu niĩ ndĩrenda kuma ndeto ici ciume naniĩ. On the process ya shoot ya rwĩmbo rũrũ rwakwa he mũndũ woire mbica, maybe Vixen, tondũ nĩ makĩoyaga, na moya nĩ ahotire
na akilik mbica ĩyo na milik by the way inyuĩ mwanjĩta kwĩragwo njĩra ĩrĩa mũndũ ageraga kũingĩra thĩna-inĩ nĩyo ageragĩra akiuma. So o inyuĩ mũrarikĩirwo mbica icio tondũ niĩ gũtirĩ ũndũ niĩ ndĩrapostire wĩgiĩ ndwari yakwa, tondũ niĩ tiga manager wakwa tũkoretwo tũgĩthiĩ thibitarĩ nake, ona ndakorwo hana atĩa tũtirĩ twa disclose kwĩ mũndũ. So ũcio nĩwe warikire mbica na mũgĩkĩmĩkĩra mitandao-inĩ. So ĩyo mbica ngwenda clear njuge mbica ĩyo niĩ hatirĩ handũ physically ngũthĩtwo. Kĩrĩa twĩkaga wĩ mũini nĩ gũkorwo na you have to have that ability to conceptualize concepts cia atĩ harĩa hothe ũngĩkorwo wĩ mũini kana nĩ thibitarĩ ũkauma na ũndũ ũngĩteithia andũ. So rĩrĩa ngoretwo ndĩ thibitarĩ on and off ihinda inene mũno even last year niho issue ĩno ya rwĩmbo ĩrokĩire na nake director wa video agĩtũ direct nĩgetha ĩoneke biũ ũndũ woneke wĩ wama, nĩkĩo mũrona mbica ĩyo ĩna bandage and whatever. So ĩyo mbica nĩ rwĩmbo rũrathondekwo. So nĩ ngwenda macambĩki makwa hau makorwo makĩkirĩrwo nĩ ũhoro ũcio. That is a song, but I personally na nĩ ngũmũhe details cia ũrĩa ngoretwo ngĩthiĩ na process yakwa ya gũthondekwo. I'll give you the cards and whatever. Na of course mbica cia riri thibitarĩ ngoretwo ngĩthiĩ, and actually ona thaa ici ndirĩ ona ndawa na nĩ ngũmuonia ũhoro ũcio wothe. No njĩre fan wakwa nĩ atĩ so far so good, nĩ ndĩrathiĩ ngĩ-improve. Actually mũndũ angĩndora wega nĩ akuona ona weight yakwa nĩ ĩcenjetie kidogo. Rĩu gwĩciria nĩ ndakiria hau na andũ arĩa othe maraniwishi wega nĩ ndĩmwendete mũno mafans makwa, na mũgĩthiĩ na mbere na kũhoera, na arĩa angĩ arwaru me thibitarĩ nĩ wega tũmaririkane. Na andũ acio mokaga video-inĩ, in fact rĩu kuma rĩu video ĩrĩa ĩngĩ tũkaruta ithuĩ tũgũcoka mũndũ aingĩra video-inĩ tũrĩigaga gakabũ hau nĩgetha magatiga thimũ ciao hau, tondũ ũndũ ũcio nĩ wega ũngĩraumire na niĩ gũkĩra kuma na andũ angĩ. Na no nĩ ndacokeria mafans makwa ngatho mũno, nĩ ndĩrathiĩ wega, I'm fairly well. Na rĩu tondũ nĩ mwakiuga ũndũ ũyũ no woka AI-inĩ, ona twacoka thibitarĩ ona ndauma thabarĩ ĩyo ndĩrathiĩ, nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩ-brief ũhoro wĩgiĩ health yakwa kuma kũrĩ niĩ, not kuma kũrĩ sources. Netk nĩ tũmenyaga aini nĩ mamenyanaga wega. Mbica ĩyo yaku ĩrakoretwo ĩgĩtrend online, nĩ tũronire mũndũ ũgwĩtwo Waithaka wa Jane apost harĩa na arakwĩra sorry brother, na arakwĩra atĩ nĩ aragũkanirie gũthiĩ na mũtumia wake na ũrarega, na andũ aingĩ nĩ mokĩte na information makauga atĩ ũrahũrirwo tondũ wa gũthiĩ na mũtumia wa Waithaka wa Jane. Ndiũĩ kana no ũtherie hau nĩ ũndũ wa cambĩki ũrĩa atigĩtwo matawa-inĩ agĩciria. Okay, thengiũ mũno nĩ kĩũria gĩaku. Nyambe njuge Waithaka nĩ mũrata wakwa wa hakuhĩ mũno, na o ta ũrĩa ngũmwĩrĩte ũndũ ũyũ wa mũrimũ wakwa nĩ tũkoretwo tũkĩũhitha mũno. No mbica ĩyo Waithaka ona nĩ of course tũrĩ aini twĩkaga atĩrĩrĩ, ũtanamba kũ-release rwĩmbo ini nĩ waragia na mũini mwenzako ũkamũria atĩrĩrĩ, rwĩmbo rũrũ rĩ ũrarũigua atĩa, agakwĩra hihi ngita igũrũ, hihi mĩgambo he handũ ĩtaraigananio ĩgacoka.
noguo niguo Waithaka twarangĩtie nake na ngamũtũmĩra onena that audio amĩthikĩrĩrie. So Waithaka agĩka ũguo, we arekaga ũguo ena aim ya kũpromotera rwĩmbo rwakwa. Ararĩ in good faith tondũ nake ona mũrata wakwa ndigwĩciria nĩoĩ atĩ nĩ ngoretwo ngĩgerera thĩinĩ wa issues cia health. So we Waithaka ndarĩ na thĩna na nĩ mũrata wakwa ona tumo nake. So gwĩciria nĩ ndatheria hau. Waithaka aim yake nĩ rwĩmbo araiguire rwĩ rwega na aramenya nĩ rwĩmbo na ndirakĩmũhete duties ciĩgiĩ ũguo ndĩraigua thaa ici, onake ngwĩciria akũiguĩra haha. Okay, mũndũ wĩtwo Naitekei no kũrie mũthenya ũrĩa mbica ici ciarekereirio we wacinyitire atĩa kana ciagũkorire atĩa na ũndũ ũcio wawoire atĩa, na kuma mũthenya ũcio nĩkĩĩ gĩtũmĩte ũkorwo ũkirĩire mafans nginya ũmũthĩ weciria ũmarĩrie? Ũndũ ũcio no njuge ndawoire in mixed reactions tondũ no igua nginya ngĩthondeka rwĩmbo rũrũ ndĩ thibitarĩ. So wa mbere andũ nĩ ndagegire nĩ andũ na ngĩona wendo mũingĩ mũno. Wa mbere niĩ ndambire kũigua thimũ nyingĩ mũno, thimũ nĩ ciokire mũno itanamba kũmenya nĩkĩĩ kũrathiĩ tondũ of course nani ndioĩ. No kaingĩ wĩ mũini kana wĩ public figure kana wĩ mũndũ ũraforwo, no wega gũkorwo wĩ careful. Gĩtũmi gĩa gũkorwo wĩ careful nĩ tondũ andũ aingĩ arĩa magũforwaga, arĩa mokaga mũgiri waku, they are very serious people. Nĩ andũ marenda gũtũ promote, nĩ andũ mendete nyĩmbo citũ. Ũguo rĩrĩa ũngĩpost ũndũ wa itherũ kana ũndũ ũtagĩrĩire kana ũndũ wa maheni, umenye ũrahenia anene aku arĩa makwandĩkĩte tondũ tũkĩandĩkĩtwo nĩ fans acio tũinagĩra. Na ithuĩ gwĩciria ĩno nĩyo ĩrehe, ũyũ nĩ ũndũ wa mbere ithuĩ gũtũkora na tondũ tũtirĩ twakorwo na any issue ĩgiĩ crowd chasing kana kũgũkorwo. Rĩu approach ĩno no nginya tũngĩratakire time ya gwĩciria ũhoro wa fans aitũ arĩa ama na arĩa matwendete nĩgetha tũmahe full details. Tondũ kaingĩ ũngĩaria na ihenya tekũmenya nĩ atĩ ũrauga, no ũkore ũkĩaria maũndũ unnecessary kana matagĩrĩire. Nĩkĩo kĩratũmire tuoye ihinda rĩa kwaria na andũ nĩgetha tumenye tumarĩrie na full details na tukimere ũhoro wa ũrĩa wĩikaire. Watwĩra atĩ nĩ rwĩmbo mũrarekondaga mbica ĩyo ĩrarĩ, ndiũĩ kana no wĩre mwĩroreri ũhoro wĩgiĩ rwĩmbo rũu ũrauga nĩ kũ-release mũrareleasaga? Rwĩmbo rũu reke tuge nĩ gũshoot tũrashutaga ti kũ-release. Okay. Rwĩmbo rũu ndamwĩra ngoretwo ngĩthĩnio nĩ mwĩrĩ na ũguo ugĩte in that situation nĩrĩo ndeciririe ũhoro wa ũrĩa mũndũ aiguaga akuĩte ngoro na ngĩandĩka rwĩmbo rwĩgiĩ rĩrĩa mũndũ thibitarĩ nĩ agĩrĩire kũheo mwĩhoko na think out of the box ngĩciria nginya ũhoro wa andũ mena mathĩna maingĩ. Kwa ngerekano rĩrĩa mũndũ thibitarĩ, tondũ nĩ ndonaga manager wakwa nĩ aragiĩka mũno tondũ nĩ ũranishughulikĩra, wakorwo nĩ finance. Okay, Ngai nĩ mwega, ithuĩ tũtiahotire gũgĩtinda tũgĩka atĩ nĩ tũkoretwo tũkĩhota gwĩ finance na tũka finance maũndũ mothe nginya ma mbica na kĩ
which I will show you. No hena umenye riria warwara affectaga nginya andu aria matari arwaru, andu aria makurigicĩirie, so ni urahutia andu aingi muno. So ndendaga kwariria na mundu ta ucio wi thibitari tha icio na mundu wi na mundu thibitari, acio ni andu rwimbo ru ruraririria rukamera kwina mwihoko. Wakorwo ni mundu tariu he mundu toya kuria ki umuthi, mundu ucio ni arabatara kumiririo. He mundu kuhingirwo nyumba umuthi ni arabatara kumiririo, ni arabatara kwirwo kwina mwihoko. Ona tariu nie personally ndanekora handu ndina thina muingi muno, ona kundu ndahingagirwo nyumba nginya ya 3,000. No riu ri maundu mau ni mahituke na Ngai ni andutite handu ta hau. Ngai no yo tumite ona ngirwaraga uguo bado no ndirahota guthi mugithi na Ngai ni ratho. Uguo ndirenda rwimbo ru main theme ni kwira mundu riria wina thina muno kwina mwihoko ucio wi uriri-ini tha ici wa thibitari tondu magugituona wona rwimbo ru korwo rugikwira ati ona wi uriri-ini ucio no ume na witware ringi na withukumire. Angikorwo wina thina wa nginya micii, kwina mwihoko ati family yaku no yagire ringi na ituike ya guikara wega. Uguo rwimbo ru niguo rurakorwo rukiaririria. Yes. Mundu witu netike no agitarĩria gukiuga rwimbo ruru ni inspiration ya guke kuringana na maundu maria ukigereire, na he point ukuhutitie ugakiuga ati ngira surgery iyo ni umirugamitie ni kuonekana ati ni gukurugamia thabarĩ yaku ya guthie gukina UK. No tutaririe tha ici condition yaku ihana atia? Condition yakwa tha ici so far ni improved. Although no ndirekora ndi kidogo, but I can say that ungiona ni undu urahota nginya gutuika rescheduled, ni kuga tondu korwo ni emergency ona kabangi giko before thiete, no ndagitari ni arakiheanire ni aragitwirire hatiri na thina, condition yakwa ni ra improve na ni gukorwo ngi uguo no arafu undu uki urariho ni ati I was so weak to undergo that surgery, so no nginya nyambe na nginya ndari na issues nginya ya kuria, so no nginya ngorwo gikorwo ngiria wega nigetha health yakwa nginya ngigira surgery ikorwo ngorwo ndi at least stronger undu ngihota kuhold. Yes. Okay, kana chike no nyende utwire hau hari rwimboga ni kuri na mwihoko, hihi no nyende wire mwiroreri witu kana ni gospel kana mwena wa mugithi? Hii kiu ni kiuria kiega. Ni ndi muini wa nyimbo cia ndaci, no gukorwo nyimbo ciakwa ni ngeragia muno gukorwo ati ni rwimbo ungiina handu ona wi muhono, tondu actually mwaka uyu tugukorwo nyimbo iria tugukorwo tukiina mwaka uyu cigukorwo ciki address real issues, maundu maria andu maragerera, ti maundu tu ma gukena. He rwimbo rwa entertainment, no ni kuri rwimbo rwa mataro. Uguo nie ndingiuga rwimbo ruru ni rwa gospel. Kiria ingiuga ni ati ni rwimbo ungirorera na mamu wanyu, ni rwimbo ungirorera na mundu o wothe, na ni rwimbo o mundu o wothe muhonoku kana utari muhonoku angihota kuina, tondu ni rwimbo rwa mwihoko. Haya, ni watwira ni twamenya rwimbo ni uratanya ku release, no utwire rwimbo ru uka release muthenya uriko kana ni mubangite rwimbo ru rurauma muthenya uriko nigetha mafans maku mone mathi merorere rwimbo ru? Actually rwimbo ru
nĩ kũhũldĩte hanini no tũra expect ũmũthĩ latest thinacara nĩ rũgũkorwo rũkiuma na andũ nĩ magũkorwo magĩthiĩ YouTube nĩgetha maruone. So by 6 today after to air out for nĩ get pressure mũno. So ndĩra promise ati andũ nĩ ngũmarĩria ũmũthĩ na after twamarĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nĩ tũgũkorwo tũriricĩte rwĩmbo rũu. Okay, kana iti tokoragia kana rwĩmbo rũrũ wa release tondũ mbica nĩ iraumire kana ũrarĩ na plan ya kũrũrelease? Actually rwĩmbo rũu tũtirarĩ tũrũrelease even tutira expectaga tondũ of course ithuĩ tũtirarĩ na ihenya rĩa kũruta rwĩmbo rũu tondũ tũtirarĩ na incentive ĩno, but ĩrabindire nginya kũndũ kũngĩ tũrarĩkagia ũtukũ na nĩ makuona tondũ video ĩyo nĩ makuona. Kĩrĩa kĩratũhikire nĩ leakage ĩyo ĩragĩire nĩyo ĩratũmire tũkorwo tũkĩhĩka no ti ũndũ tũraplanĩte, tũtiraplanĩte gwĩka rwĩmbo rũu. So gwĩciria na nĩkĩo mwagĩrĩire ona inyuĩ bloggers kana mwĩtagwo atĩa nĩ wega although nĩ mũrakĩnjethete tũtirarĩ tũrelease no wega tondũ kĩhinda-inĩ gĩkĩ andũ makĩrĩ na nĩ marabatara kũheo mwĩhoko. So ningĩ tũtingĩmenya gĩtũmi kĩa rwĩmbo rũu rũthiĩ ũguo. Thank you mũno 90K nĩ gũtarĩria your fans ũguo tondũ nĩ mararĩ na ciũria nyingĩ makona wĩkĩrĩtwo poster-inĩ na ithuĩ nĩ tũrauga wĩ mũrwaru. Na on that note no nyende maybe wĩre fans yaku poster ĩmwe hau ĩraugaga wĩna igongona mweri 5 maybe no ũmatarĩrie mere nĩkĩĩ kĩmũmaigaine. Mafans yakwa thaa ici ũrĩa hana ndiremetwo kũmũhe mũgithi witũ na ũmũthĩ hwaĩ-inĩ tũgũkorwo twĩna mũgithi harĩa handũ hetagwo Pallet kwa JN gakuhĩ na rũciũ no tũkaina na Sunday no tũkaina no ndĩna igongona inene mũno rĩa launching ya rwĩmbo rwĩtagwo Warĩkũ na ĩgakorwo tarĩki 5 mweri wa gatatũ harĩa OJ gwakorwo na Sunday tugakorwo na aini othe kuma Samido, Waithaka wa Jane, Jose Gatutura, Tony Young, Joyce wa Mama, Michael Katempa othe nginya Wanjiru wa na Joy wa Macharia na mũndũ witũ wa Njasari aini othe nginya Kamoko na Fatso nĩ magakorwo nĩ igongona rĩa kũronti rwĩmbo rwakwa na nĩ ndametĩra. Mũndũ witũ 90K tukiuga nĩguo gĩkinya mũico-rĩ mbica ici cirakorirwo cigĩtirendi we ũtarĩ na ũmenyo wothe nĩ ũndũ ũrĩkũ wĩnaguo atĩ nginya thikũ ici roka atĩ ũndũ ũyũ ndũkahanĩka rĩngĩ? Nĩ ngugĩte na no gũcokera njuge atĩ niĩ video yakwa yothe ĩnĩ video vixen mariũkaga makaiga thimũ ngĩti-inĩ maiga thimũ ngĩti-inĩ mũndũ twarĩkia shoot nĩrĩo arĩmĩoya tondũ ti wega nĩ ũndũ wa gwĩkĩra na kwanja ta mũrimũ ti kĩndũ gĩa gũthakwo nakĩo ũguo marathakire na mũrimũ ta rĩu for example ona ingĩmũria onao matioĩ atĩ ũndũ ũyũ nĩ ũndũ ũrani happen. So ta njĩra fan wakwa ngĩciria nĩ crowd chasing rĩ na rĩu akora nĩ marĩ nona ti mbica njega. So niĩ shoot yakwa o yothe nĩtwarĩtie na director na we are yet to know mũndũ ũcio wa release rĩ na nĩ inyuĩ mũgũtũhe tondũ nĩ inyuĩ mwatũmire mbica ĩyo rĩu nĩ mwagĩrĩire gũtwĩra mũndũ ũcio wamũtũmĩire nĩgetha agĩkanio tondũ ti ũndũ mwega gwĩka ũguo. So ithuĩ thimũ shoot nĩ twarega. Tukĩrĩkĩrĩria 90K no nyende wethe andũ
mena thina wa muturire kana aria marahitukira struggles tofauti na ucoke utwire niki mafans maku mage expect kuma kuri we kuma ihinda riri na guthi na mbere tukirikia tacokera tukirikiria uhe mwihoko mundu ogereire mathina kana mundu uragerera struggles cia muturire either ni mwena wa ndwari kana nginya mwena wa financial ucoke utwire niki tuge expect kuma kuri we ithuĩ ta mafans maku. Ingĩenda kuga atĩ hĩndĩ ciothe wĩna thĩna ũrĩkũ kana ũrĩkũ nĩ kũrĩ na mwĩhoko atĩ ũndũ ũcio gũtirĩ ũndũ ũtũraga. So ũndũ wothe ũragerera thaa ici ũrona ta ũtangiuma nĩ ũndũ ũngiuma, tondũ hena andũ aingĩ mũno mena testimonies cia mũndũ warĩ na thĩna na nĩ aumire, mũndũ warĩ na mũrwaru, mũndũ nginya ũtetwaraga nĩ aretwara. So ũndũ ũrĩa mũru mũno thĩinĩ wa thĩ gwĩka no gũkua ngoro. Ũguo niĩ ndikuĩte ngoro, na ũguo nĩguo ndĩrera andũ atĩ ona mathĩna me maingĩ atĩa nĩ kũrĩ na mwĩhoko atĩ ũndũ ũcio ũragerera thaa ici kana nĩ kũrarĩra kana nĩkĩ nĩ ũgũcoka. Njoke njuge atĩ Naitekei arĩ o kuo na nĩ agũkorwo kuo tondũ ngoma nĩ mũhote, na niĩ kuma rĩu ngũkorwo ngĩheana nyĩmbo kuma kũrĩ maũndũ marĩa mama na real issues iria irathĩnia andũ kuma rĩu, na meterere maũndũ maingĩ mwaka ũyũ tũraugire nĩ wa kũina, ona twĩna challenges cihana atĩa nĩ tũgũkorwo tũkĩina. Na njĩre mafans makwa marĩa maranyendithĩria na marathiĩ na mbere kũnyendithĩria Quick Recovery, nĩ ndĩmwendete mũno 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 na nĩ ndĩmũhete gĩtĩo kĩnene mũno, na onakorwo ũndũ ũcio niĩ ndũnaumana na niĩ from Naitekei Entertainment Kenya, nĩ twa apologize mũno kũrĩ andũ acio marekire ũguo, na tuge atĩ ithuĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmũhe nyĩmbo njega na njagĩrĩru na cia gũteithia rũrĩrĩ na mũndũ o wothe wĩ bũrũri-inĩ, na mũthiĩ na mbere gũtũhoera na ithuĩ nĩ tũmũhoyagĩra na nĩ tũmwendete mũno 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 mũno, na Ngai aromũrathima. Amen. Thengio mũno Naitekei nĩ gwĩtĩkĩra kwaranĩria hamwe na ithuĩ. Twakwendithĩria nginya surgery ĩyo ũratanya gũthiĩ ĩkorwo successful na Ngai akũrathime mũno makĩria. Asante.